Asante sana. Ndagĩka nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩrwo gũcoka thingira wa iregi, mũingĩ kuma kona itiganĩte cia bũrũri ũragũire bara na mbugĩrĩrio nene, ndũhiũ na ngemi kwamũkĩra ũhotani ũcio. Thengia nduma ĩrĩa ĩrahumbĩte itũũra rĩa Gatũndũ kũrĩa nĩkuo mũciĩ kwa mũtongoria wa bũrũri, mũingĩ kaihwa na gaicũkũrũ makĩria mabarabara-inĩ irarĩ o ithano cia kahĩĩ marũmĩrĩrio arĩ ndumo nene. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Kenya gũ conduct ithurano njega biũ cina thayũ. Thengiũ mũno tũrĩ akenu mũno Gatũndũ kwĩ Ngai na Ngai nĩ mũhotani. Kiambu maraugaga irĩ mũciĩ itirĩ ũkabi maraitĩka gũkũngũĩra thutha wa Chebukati gũtambũrũkĩria Uhuru certificate yake. Murang'a maramũkĩria na gĩkeno kĩnene ciugo irĩ nĩ gaitũ gwĩciarĩra nacio ngemi irambĩkwo igũrũ. Furahia sana sisi kama Wakenya kwa sababu tumefanya uchaguzi na amani, tumemalizia na amani, na hii ushindi yetu inatufurahisha sana kwa sababu sisi tunaimba tu, hatuimbi kitu ingine, tunaimba tu ushindi. Kaunti-inĩ ya Naikuru aikari maraumũrũrũkĩire na njĩra nene gũkũngũĩra ũhotani wa Uhuru Kenyatta, kĩonereria kĩnene atĩ nĩma ũguo noguo maretereire kũigua. Narok maitho mothe mararĩ ceceni-inĩ ya Kameme TV na thutha wa moimĩrĩra kwanĩrĩrwo matharaita ma ikeno marambĩkwo igũrũ. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa nĩ mũciĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ũkũngũĩri wa ũhotani ũcio ũgĩthiĩ na mbere nginyagia mathaa ma rũcinĩ.